Maya no mamwe ma mawatho maria bunge ya bururi ikoretwe igicirira bunge-ini yo umuthi President William Ruto thingiraini wa irigi akihitukia mawatho maya mamwe ma mawatho maya mugwanja makirigiciria uhuri wa biacara na urihi wa magoti. The Tax Procedures Amendment Bill. Watho wigie uhuri biacara ukurongoreria kuhuthia mikire ya biacara na ho gutigirira bururi ni wehanda wega kimuhuko na ningi kugitira aigithia bengi-ini na ho kuongerera mbeca iria bengi ibatie gukorwo nacio ikiambiriria inya ciringi bilioni 10 kwa ihinda ria miaka 6 yukite naguo watho wigie mitaratara ya urihi wa magoti ukirongoreria kuhuthia mirihire ya magoti nenda-ini. It is a small bill, part of which was picked from the last introduced from the executive by the leader of the majority party, proposing to amend 8 pieces of statutes. Watho wigie magoti watengemanirio bunge-ini ni mutongoria wa aria aingi Kimani Ichung'wa ukiendekithia gutigirira mawatho ma Kenya megie magoti ni mararingana na ma kibururi na ho kuhuthiria aria mandikitwo hamwe na ahuri biacara ihinda ihuthu urihi-ini wa magoti. Watho wigie ruhonge rwa KRA na ruo rukirongoreria kugacirithia utongoria ruhonge-ini rwa KRA ukiendekithia kwamurwo kwa munini wa commissioner ni commissioner munene ruhonge-ini ruru. President no ekirite kirore watho wigie bodi ya waki wa barabara. Watho uyu ukiendekithia kunyihia amemba bodi-ini no kuma 8 nginya 5 naguo watho wigie kamiti ya kuhurana na ungumania uria waumanire na miario ya wiguano NADCO ukiendekithia muikariri giti wa EACC no nginya akorwo akinyetie gikiro gia gutungata ta mucirithania igoti-ini nene no na gukiri uguo watho uyu ni uheanite mwerekera niguo gutigirira uria unyitiriire giturwa kia muikariri giti ni atiriha itena riake hatari na gatithio. Naguo watho wigie mahinya ma gukinyaniria mawatho urauga bunge ingikinyaniria itua ria kwaga kuhitukia watho ruhonge ruria rwathondekire watho uyu kwa muhiano a minister no nginya macabithie notithi ngatheti-ini ya thirikari gutariria gukanjwo kwa watho uyu na hokarania bunge ciere macabithie notithi no nenda-ini cia bunge ciere. Watho uyu ukirongoreria kugitira muingi kumana na gutindikiririo urumirire mawatho makanje na a minister aria marega kurumirira watho uyu riu marihuragwo fine ya ciringi milioni 1 kuma ciringi 20,000. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.